tondu twamwire turarehebia mande na tondu tutiri twathire tukimwira ngatheti yandikitwo akiriri chaos and pandemonium in the city. Riu twathire kuria ngira muthuri ucio due to chaos na mira akiuga and pandemonium in the city. We could not raise funds to pay your house. Okay, you are matune. Thank you very much. Yes. Ngwajirira kumugeithia mwena mugaka. Thank you. Na producer witu haria. Yes. Na juge ne gatho muno wa Baby Top. Yes. Ne kujita guku muthi. Ne matuku maingi. Yana dio. Challenges icio nikoragwo even in life. Yes. Ukienda kumenyoria kidumu. Ninapanga na pia kisha napangua mimi mwenyewe. Mauzi imepanguka hata na shindo kwani nimerogwa. Shindo nini. Lakini president wetu atwiraga atiriri unapeleka hii kitu pole pole. Ukipeleka haraka inaharibika. Sisi tumeipeleka hivyo. Tumepeleka pole pole mpaka imeiva. Hii kitu iko sasa. Hii kitu imeiva mpaka jugira ndigo kuhora ndigakuririkanie gutira. Ndaiga riu reke ndugame na Jesu. Nera father wa mugunda ajia guvira ruthario. Arugame na ruthario. Jorua yako ndigatire muthi. Thank you so much. Riu ri. Yes. Nindakena gukorwo Kameme. Once again. Thank you. Guku ni ndi makinya. Yes. Na ni ndi rugano. Na ona koroni ndiri andu aria makuha. Akwandikirwo eulogy. It was something I really discourage. Tondu eulogy korwo ya maheni. Atire ma ona emwe. Kumana na tukira mutungatiri ni thikite andu makiria magana meri. Na ndi ndona eulogy ona emwe yama. Tondu ni uramamenya. Ndi moyi. Ne ndetha akon maheni. Ikiuga ndikira maheni ta mahena ni itari ho. Kama mukire tribute tu githonge. No ni hari rugano rwakwa na Kameme FM. Tondu ngwiciria niyo media yakwa ya keri. No ya gatatu. Kuma KBC. Ndokire guku. By the way KBC tikwenda ndandikitwo na wanji kwa Kariuki na Wambu Waweru maheaga kibindi getako hoti guku. Nyiterera hau. Hau ni turiuka. Hau ni turiuka tondu ramenya haha niho turi mark time muno. Na riu ni ndirera kwira Ngai. Rugano ruru rwaga guthira tondu ndireciria turadiru waigua ngoti ndengeni na rugano na ithana nuthu. Of course. Wakorwo ni rugukorwo na continuity kabato goka gukurekondera gwaku. Iri ku ni ndiko ta ithatu. Ndiko ithatu. Mweheretie ranji na breakfast. Na ndio maundu maria mega ngukorwo ngiari horo wamo. Maria mega tu. Ugo mwena wa uruta huteti ndikoinya. Ni Thursday nya. Uri kugarogano roku tukarekani na rio October. We are ready for that. Ni tondu you are worth it. You are worth it. Na ni twakena muno. Ndirenda ugeithie muthikiriria wa Kameme ithu ni watugeithia twanjiririe na kuuga atiriri. Riu ni tugugwita bishop na maguta macio ni nju muthi ni ugutwitikiria. Tondu wi mutangathi tukwanjiririe na kwamba gugutengora watuhe maritwa maku tuthi nginya haria wahonokeire na haria watwikire ati ni watwika mutungatiri riu tuoerere no ko tikuga atiriri ati maguta maku ni twama ira. Very good. Thikiriria wa Kameme, thank you gukorwo mitambo-ini ino na ngwire ni wega ni undu wa kunyitirira show ino ya wa Kirumba na show icio ingi citu ciothe irumagirira kuma rucini nginya hwaini. Wow. Inyue thikiriria ni nyumutumite Kameme gatuika kahotani. True. Na ni nyumu sustainite platform ino nginya muthi ndahota gukorwo ho. O haria twatiganire na nyume yakere ndatangathaga guku ndakora no munyitiriire na ndona handu ha gucoka. I'm very thankful even kuri management ya Kameme FM ni ndakena gukorwo ni board again. Kogwa rather mugututhikiriria tutwarane hamwe na twarikia mugithira mbere guthikiriria Kameme. Amen. Asante. Thank you so much. Heka undu ndaigua ndakena muno tondu ni turaigua ni CEO na founder wa a media house. Wana ucio koragwo na andu maruaga ati wewe na kanitha wewe na media ndukugeithia mundu rute ndukugeithia Joy Macharia ti ndungigeithia wana ucio no igua kana ni uhonokete muno media ona kana ni uhonokete muno ni muthia iguru tatigo muthi ni twahonoka muno atirire tatwire maritwa maku ni njitagwo JJ Gitahi wa Drokasi. JJ ni kuga atia JJ ri
ngwicira ni kiundu ngihithania urire hindi imwe haha Ngai ogacoka wena ritwa rieru ni kwirire ni kuriritwa we ukura muthikiria kwire JJ ni kuga atia uri ukumenya tumuhe kindu tumuhe kana atuhe haya tutingimuhe tomaritwa ni maitu atuhe kindu ni kumenya JJ ni Johnny ari ungi atwira umuthi James Jesse James Jesse Tahi Maina Bairo marito makofisio James Jesse Yetahi Maina yona ni ngumikira thini wa record ciakwa cia diary witagwo Jemo ya no kirikando wehia na Jemo mani ukihia na Jemo Apostle Maina ngangari andu magira M-Pesa acho akajira kwani majina inakuja kama yako tole uka James Maina yes James Maina ya na rito ndi muhuri wa biashara ni tuhuraga biashara na andu aingi ahindi arafu acio thana matie kundu gitahi kana JJ moi Maina wow no tuthina handu igwendetwo Maina ni muhindi nyambe ngaruruke umenyene ni Maina witu aciarirwo ku Maina aciarirwo itura county ya Nyandarua kundu gwitagwo Olkarau Kaibaga location Kandutura sub location kule Nyandarua Karau Kaibaga Kandutura ni baba na mami ugwitwo atia reke twage kugera mona baba Ngai tondu tugonye okorore tutwara baba itu maish oyo kwenda korido mundu etahuthagira so ndihuthagira baba na I would love to say baba ngoretwo na tatu Ngai Pope baba mutheru na Raila baba riu acio no njui Ngai owe mami wanyu njui mami tu Ndorokathi Ndorokathi witu Ndorokathi wa Ngari wa muthuri ugwitwo Muhihu ucio ni baba wao baba wao na mutumia ucio ni obetwo ni Ngai na kiuga gia kuraiha koguo ngithie Kaibaga ukienda kumenya gwake mundu gwakwa wa Ngari muraihu kwa Ngari muraihu we wakaigana we mwana wakaigana ndi mwana wa kenda family ya andu 11 ciana cianyu yes no eri mahurukite anake mugwanja na iritu ana atiriri maish heto maundu tugucheza uguo kidogo turi mukuru etoroi ucoke uge owe Pop na baba arie biguni na baba Raila Ngai we ni uguo wekorire uguo ni ndekorire na we hau gatagati kwa hakuhi muico-ini riu na ni uguo imagine such kind of a family the love of poverty andu acio mangikorwo makigerera kana maki-enjoy hindi wa Ngari muraihu araruta wira uriku maitu witu riu wa mbere menye rika riu ritiathomire marutaga wira kwa muthungu mari mau riu ndakire wira ngiti kwa gukihaco gukirimia na gukirima na ciana ciake 10 11 yes Ngai na muraikara gwa coco wanyu aca mayanko uria mukuru kwi mami ni ari mundu very influential thirikari yo ya rwari au magithaka ya Kenyatta ni mari ndugu na mundu gwitwo Mheshimiwa JM mubunge wa tene wa Nyandarua North na ni mari very close koguo rira migunda yatukire ni kuheanwo ri mami ni gakorirwo ri umwe wa Nyakenyua ria caina kira Kenyatta riu mayanko ni ahotire gutindika ritwa ria mami migunda-ini na mami akihe mugunda agikara na ciana ciake riu kuri since 1972 riu kuu ni gwitu ni thiki imwe ria heanirwo ni Kenyatta rita ria mbere ni kihewa andu aingi muno otherwise Kaibaga kwari kwa muthungu umwe wetagwo Chabora ona ritwa ria Kaibaga rirarumire thutha wetagwo kwa Chabora kiari kiweru kihandagwo ngano riu athungu magitiganirie migunda ni yagairwo aturi mukigia mugunda wow reciria ni kio thakame yakwa tukigucanagia ngikorwo kiri mwana wa senior single mother senior iyo ni senior ya tajira tiriri uguthoma cukuru ku ni uguthoma na menyamaro mingi tari guesswork guthoma neko gesi but Ngai na nyendete I can say muthuri ucio ni arutirie ku njogotho tene wetagwo Jehova na ni muthuri mwega Ayubu amwitire githuri ete ni githuri kihinya tondu hiria ciana wothia kuhingura thukuru hindi itu ri no nginya ngioire guoko guku kwa left kunyite gutu kwa right githemba giki uguo
waga gukinyira gutu ukaga kuingira ngigira thukuru no urigo foolishness teo yaumite ha urimu to cio uguo gukinya haha na guthoma irokanira ku riu ni ndathi gutwarwo nathari ri guoko gukiaga gukinya ndioirwo nathari ngai koguo ndathire start 1 Ndu ndatorire my brother ore mukuru no ni mutigaire tha ici ahuruke horo muguthie cukuru iriku Kaimbaga primary ndathire nathari yes twathie Kaimbaga primary akira mwarimu uyu mwana ni ndamukua handu hanene muno kilomita 13 yes so akorwo ndramwadmit uyu mukue nawe mucokie kwi nyina so I was to be admitted yes na tugikiambiriria horo guo wa guthoma koguo ndiathire nathari na ngai ni andeithire gukorwo ndi mundu mukegu muno tondu ndurathoma mtu wangu amaici tiga ithako rĩu at all niki ni kuhuta ni kurarira what's the problem my dear driving power there was no power to propel you tondu gutiri mundu ndonete muthomu akagunwo nikio what we lacked muno area ya gwitu kana Nyandarua ni mundu muthomu model wow I love that so ngari ri wamionaga rimwe ta mwaka na gwitu ni kurahu na rami cukuru wathi kilomita 13 wararinga njui ithatu ithuĩ twaringaga igĩrĩ Karau na Kaimbaga njui igĩrĩ ĩyo nĩ mĩrĩmo wa mbatĩrĩro kĩikũrũkaga koguo tũcĩra no twa mahuti-inĩ achievement ĩrĩa nene mũno rĩ nĩ mũndũ wĩna nyũmba ya mabati na gũkũ kũngĩ nĩ thingi na ndoro that was the biggest achievement koguo hatiarĩ gĩtũmi gĩa kwĩrirĩria gũthoma and number 2 stream ĩmwe rĩ mwakoragwo mũciĩ na ta 70 na nĩ ũkaigua mũstard 1 A B C nginya F na kĩrathi kĩna ciana 70 all above or more koguo mũrĩ aingĩ mũno even for the management ya mwarimũ ona ũngĩahithire ndũkũmenyeka na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kwa introduce register hĩndĩ ĩyo ciana ciarĩ nyingĩ thukuru nĩgetha magetanaga register kũga present kũmenyeke tondũ mwarimũ ndangĩamenyire wewe waiga present ndũgũthoma rĩngĩ wauga present kũkiuga wĩ kĩrathi rĩu no ũcokire ũmenye ũrĩa ũgũgĩcomoka kũu kũngĩũma especially mwarimũ gwĩtwo Mr. Gatune na arĩ omwe akona haha ngongu nĩ atigire gũthomithia na nĩtũrĩte gũcemania nake handũ Ngai nĩ mũrathimĩte arũgamia ngari double cabin ngĩona ihũ nĩ mwarimũ akĩnjĩta ngĩcirenda kũhũra ndwe mwarimũ na rĩu ndiamũtungatĩri ũguo ndĩ bishop kwanza no ndeciraga renda gũkĩhũra tondũ ndiamũĩ na ũndũ ũngĩ tiga mbara mena mũtumia wake Miss Gatune acio nĩo matũmĩte njũre cukuru na ngaigua ndigũikara thukuru ngathi ngaikara rũĩ-inĩ ngarĩa ngambura na thigio matunda ma gĩthaka arutwo makiumĩra rĩ tondũ no aingĩ biũ nĩ kĩmumu kĩa andũ ta magana maingĩ rĩ ũkaingĩra harĩa ngajoin the wagon igeranio cieka ũkarigia rĩu niĩ ndacindaga andũ erĩ Ngai nĩ andeithagia nĩ ndacindaga Kagai na Warigia andũ erĩ tu Ngai anjirie gũgũcema tene nĩ anjĩtie ndathumbũrĩte mũno kahĩĩ kanini tũthumbũranĩte mũno tũtwaranakĩte wacindaga andũ erĩ na akorwo nĩ ta compensation ni mũndũ acora wandĩkaga rĩtwa ũgacora tũnyoka mathaa mau magathira ũgeterera ngengere hatirĩ kĩndũ wandika rĩtwa na head ya insurance sorry ya whatever the composition yandĩkĩtwo bodi-inĩ nĩ mwarimũ koguo gakobiere kuma hau ũgacora tũnyoka tũindu twa by time ũgakoma ndũngĩkoma nĩ ũkũgũthwo ikaro kĩroraga mwarimũ kĩnyamũ gĩatikwo we nĩ wacinda Kagai ngengere yahũrwo rĩ rĩu tweterere maumĩrĩra kiauma tukauga nĩ kĩiywo ũhoro wa kũiywo ti hĩndĩ kwambia we nĩ ũramenya gũtirĩ kĩndũ ũrahara kũruta bunjo nginya mũciari agoka atĩ nĩ kĩiywo niĩ nĩ ndĩrekĩte wega no nĩ ndĩramenya ti kĩndũ ndĩrahara rĩu gatagatĩ-inĩ kau rĩ Ngai akĩgarũnia maũndũ ndĩ standard 4 mwarimũ mũthuri ũgwĩtwo President Moi akĩgĩa na ũhoro wa gwaka mathukuru na cukuru iria ciarĩ kũu gwitũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ Kaimbaga kwarĩ Kamande kwarĩ Tumaini icio nĩ thukuru cikũraihu mũno na rĩu Karau thĩiniĩ iria ciarĩ thĩiniĩ Karau taũni Karau kũrigĩrĩ Sianga na St. Kid kũririkana na nĩ kwarĩ Ndemi icio nĩ kuga na Ndemi ĩkũraihu mũno tondũ ĩ Kibibiri go traverse from one school to another nĩ rũgendo rwa hakuhĩ nuthu mũthenya ona tũgĩthiĩ mathako mwakinya mũrĩ anogu so what President Moi did nĩ akire thukuru nyingĩ mũno
taru kugayania Kaimbaga na kiria na Kamande agaka thukuru gitwa Mihuti mwana wa Kaimbaga murimo ucio agaka Bahati yororete akuhina kwanyu agaka Kandutura agaka Simba we ukiuma kuri riu Kaimbaga riu no nginyo riuma tondu na agaka Mudi ni cukuru nyingi kindu cukuru 10 arutwo makirwo kumania na riu twarirwo tufaridi go to the nearest school yes ira hakuhi nawe na uma kilomita 13 ndaiguire wega muno riu ni uko improve uguthamira ku Kandutura urathi kilomita cigana kindu 4 na mutiraingatirwo bithi hindi yo ni kwaingatanagirwo mbeca cihana ciorimu ciringi 30 cia activity ndiramenya activity ni ki ni waingatagwo muno maingi muno ciringi 30 muno na kwanja na matharau tondu ndirikana muthuri umwe watu ingataga twina njeri witu na ritwa ria matharau muno tondu oragia ciha ciana iria cia mumaraya gai riu njeri no ndu muiritu agathonga mbere oh god akanjira gitahi witu ni ithu turerwo ni tuthi ngamura ndiguthi akangucia guko ni ithu ni tuthi tukainuka tukiriraga we niwe mukuru kungira riu no ni akigucia ni mumarathon ndari muthuri yes tiri kindu kingi ungikorwo tari na muthuri na nduri na mbeca atiri ritwa ringi ungigirirwo no mumaraya na ungikorwo kiri na ciana na kiri muhiku na gutiri na mbeca kwanyu mucio ucio koragwo munyarare nginya ni ngui yumaga mirimo ena igoka guthuguma hanyu eni ungikora ngui ya flyover yukite guthuguma kwanyu wakwa githogoro matondu madecingo matha ngai tuiguagire tha ngai no korwo wicingo no korwo na mbeca wi sawa no akorwo nduri na wicingo na nduri muthuri na wina ciana nginya ngui yuke gathuguma utakiru ndungika na kwanja yo akaguru kamwe tari gukuria utadu Nehoyagira cingo mathaa cimuno mona makorora kanyamu muhuko ona twicingo tugakorora kanyamu tutigakirutwo muno inyu mukainuka tukainuka icio ni ciringi 60 riu turi ni 60 icio ni cia activity kai wa matuini na ciakirirwo kuoneka na gutikire wira uki wakirutwo gotiga kiria kimucia ya kurimwo gikedio kana ugicine makara kana ugithi kwene uthimirwo ibuti uhure ibuti riu uteithie mukuru tono igwa ciana nacio no nyingi oh my god riu acia ngenene ni tutiganite hanene na miaka so na amwe ndia makorire muci amwe ndakorera mahi kogo no ametaga nginya anko ni ndamamenyaga no riu ta my sisters riri ni ndakorire cio mahikite ona mwahikire nani aguite nigetha kuorio ng'ania kwa gituka niwe wina mwana ndari undu angigike na mwana kumbe ni ahikire nani ndacoka kugirwo tuku tonda kuire na mugongo kai wa matu na terere bishop riu ni ukuingatona ni wagithamira gacukuru ke hakuhi ni uku improve riu thino na munene ri tutanauma kuria no igwino ni thukuru njeru ugu thukuru njeru yabagia ki wanu ucokere kogu ni kuma fo ucokio wanu aca miakena na ni mugucokera twacokirio tu tukambiriria stand 2 mucokia miaka iri thutha and we agreed mutakire na choice tutire na choice riu hau ri it was a blessing in disguise tondu ndathie muhe mwarimu wakoretwo waragia kinyire to Mr. Kamiru nari mwarimu muru ari mwarimu no nonsense ne aigira thukuru guo ni atwambiriirie na gukunywa matu anyitanairie na biki bairu ugakunywa gutuku kaoneka ngothi na guku ciero mundu athiataganitie maguru ni ndwara riu kuma kuria ri ari gikeno ni turanwo na Mr. Kamiru na Mr. Katune na mutumia akire matwara thukuru yetagwo yathirira hau hadu mahoi-ini tondu mathi no thukuru njeru no mathi gutuika pioneers riu koguo ni turanwo na arimu aya oru athina kumbe ni twarumiririo Mr. Kamiru tukihaicia bendera ri ndaiguire njira atwira murechiritie guku ni muthiete turi ona inyu haha gitairi ni kwamua ni cukuru kana ni guthoma kana ni mathaka reke ngwire ngwiciria ona address iyo iki gikorwo ni atusikia na tukanjia gutuika serious and from there ndokire namba ithatu cukuru rita rimwe I used to be number 1, number 2. Wow. Nigukurirwo ritho. That's good. Mwarimu wetagwo Mr. Mwangi na muiritu wetagwo Cecilia. Na twathomaga na Cecilia. Na akiri mwana wa mwarimu uri. Negukihituka. Ni adidekaga. Wow. Akadidekaga mutindika. Twari riu twarorona
Omanyara manatengeragia na kipkerion na kimundu kia America gitagwo Rails kona ne threat gutiru kwishua no ri win ni wathomire ndathomire wega mwakinyaga class 7 class 8 ni kuhetoka. Yes, very well. No githoma ni urenda guthi high school kana we nako maundu macio ni gukugweteire gutiirire role model he mundu muingenda gutambura muno guku witagwo Waiya wa Githikurio. Yes, muthuri ucio ni mwaki na ni constructor but by then ari foreman. Yes, mijengo-ini kambuni ici nene ici ta H-Young akoragwo kwa Patel Brotherhood I think na rutaga wira kuu na undu uria wari munene ri mundu wothe tondu kuria matuko macio wa kirumba ihe ciari nene ciako ciganaine na arimu airitu makoragwo na nyondo by the way ihe ciakoragwo na nderu na ihe 6 so andu maiguaga intimidation yengia kuhurwo ni mwarimu kuriprimand andu ni monaga tari undu utari mwega. I think now ni kwegega riu ciana iria irathoma ri ni irona arimu mahano parents ithuĩ wonaga tari uru tari mundu utekwagirwo gugwika uguo especially kuheo punishment toni ukurire cukuru ni gucokerithio ona hindi ona kihiga kihura mwarimu Gūtiga kone ndogamano riu andu ingi ni maregagira cukuru study 5 study 6 na 7 wene wakinya 8 na wahetoka na ndahetoka mundu uyu gwitwo Waiya ri ni wahonokagia anake othe akaimbaga tondu mundu athia ikora Waiya mwire ndirenda wira mwahuragwo ngari ate Nairobi aingi othe ici ni mafundi na ngi ni ma contractor riu woka waingira mujengo ri ugacika na woka kuri ukagira ngi riu kaimbaga andu ni magiranire muno na magiuka through Waiya andu ingi pio na riu turaria na ona tha ici mundu wothe ware mune gathomo kuria kana waganjire ngi Waiya koguo we warikia riu ni ndarikia ri ngirora ngirigwo riu maundu maya mangi urakinyira namo maki o uria gwikagwo ri ndugike gwa kirio culture Waiya ukioywo eni woka Nairobi na ndoka de foodi wina miaka igana ukirikia 8 15 no about 18 ni tari kiogu tu ire kibandi 80 ngai wa matuini ya tondu tari kiogu wale kio kihura mundu ruhindu ngetha wara mundu na guthangia ate woka riu Nairobi ko na Waiya Waiya ri ajo ire handu hetoka Karunga haria njirite nduga kio Karunga yani ni Karunga tugioka girigiri aona kidari na gari person tukiambata haria rugongo bara rugongo tukioya gari citagwo Eldoret Express tukinyorotha nginya town dio ina Nairobi ni ndokite hindi imwe ndi thukuru ndehetwo na my brother tumite na guku Murang'a akandehe Nairobi akahaicia ngari no gari citagwo Ruru na Janko cia gwithi gicagi riu kugu ni hindi ndoka ria keri riu hana tadi mundu mugima na we Eldoret Express bathie nyitanite na kiongo riu ni kurumirira Waiya uria arahura kona nginya haria hetagwo Komasio tukiingira ngari cia kibira tukithie nginya kibira tuhecuka ngiro ha hetagwo raini saba tukiruga reri ni andu araku kuria ndikomaga andu araku kuria arehaga jesi yothe riu ni kundira kora imwana cia gwito iria cia thirete oraigwa kuguruka ndi guketha riu hareherwo ni ndiraigua migambo ya aria mathirete ngiciri horo wa muciĩ akaimbaga rĩngĩ ngĩkora boys tugikijoin agikimera runda murehera uyu mumuwe mutoyaine wakora jeshi andu igana 7 ngai aria meku na murakoma kumwe no ririri ni wagwakwo ni makeshift nyitirira hau ha makeshift ngai ni akomaga thina atu ni bishop we na thahabu moko ngingo ciara na thaya thahabu riu kwanjiriria muturire na ni akinya Nairobi ndekinya Nairobi riu wewe kuria Kibira tuli 7 tukinyitie uriri ni wakubeyakira muti ugatagethwo haha ruthingo-ini ugenjerwo ungi ukahurwo micumari ni ta kiugo fulani ng'ombe kanya mutu etaka kibasha tukagia mbembe twagetha na mboco riu ni kinya muta kiu gigakoma arume 7 na ni funny tondu kibira ungiagarurire no nginya wirore muno tondu kuguru no kuingira kwa neighbor tondu maratathi kai my god magotoni ni ukukora kuguru ni ukuigua kwa neighbor gutha gucokie ndicha mguu ndio kana gwacenjirie tondu ndirakiri miaka ya tene kahinda we ucio ni mwaka uriku I think 91 92 there ukahuta hutio guruta muguu kaka I remember that is when I was 18 tondu twarikie cukuru I think was 17 tuwe kibande aiarita na ndakirwo na hinya wa mumo
na anake okiri muingi na woka Nairobi na niwererwo wira wa mujengo na twaje mujengo no kada ici twikara nacio ri ndiamenya. I think I have something different now to matia roma roho matiingiranire niki wa mbere ndi muhonoku ni wahonokete uhonokeire ku witi kuma Sunday school kuma Sunday school ndere mami aturereire kanitha uriku full gospel na ko hinde mami akurirwo mukurino tondu na full gospel hikarire hinda inene akihonoka riu wega agocira shift mitambo kubatithio ritwa James ndabatithirio idi na ndimenyaga ndatwaritwo no tondu ngani kibatithio kiiguirwo ki handu ngineano twarono yo batithio di ona nikuneano ndaneanirwo mundu wanguire cannot recall very well otuko twathomaga nikuiguika kwa igwekire kwina gibatithio batithio kwa idi no mwathi ya furu mukoro akigwa acenje mitambo agituika mukurino wene gutuika mukurino aca no tondu gutiari youth nyingi by then kanitha ici ingi akurino nio mari aingire so aria tutari akurino twacerire na akurino ihinda ria kwa inene I spent with akurino so riu tugicoka haha Nairobi ri wewe muhonoku woka we muhonoku ya bio riu andu aya ruga yao na ni marenda guthikuria kunywa nyamu ici ni turaremano na ni marenda kunyingiria tubituko-ini na twathi wira cia gukucia tukiraiko ni marenda njie tuiye micumari ya muhindi tondu mucara uria wari ciringi 57 tondu noka wingirite wira muthenya ungi wari wira haya kwa muhindi urariho how much ciringi 57 muthenya Jesus Christ niga kinya cia kuri wina wa yari nonga mundu utarenda wira ona thaa ici mundu takwenda kunoga tondu angikorwo ni ukinyitite kambuni yothe ri orane nyumba na ringi nyumba gwakwa miaka 5 ri si uko job wakati uko kazi riu ni mwena uria arutaga muthuri ucio gwitwa wa agithikurio arutaga mwena wa mbau aria muhaga chata na kuha koromu na niki urarie rugano ru utakumaka wale hago 50 you're very comfortable utarake baka kana wewe wale sawa kejuge ndrama ka internally heka bukutwa baba thukuru getagwo digiri ya njage ati ndionanagia minoga tukuga ndiranoga no wewe sawa ugegekiri ati so far so good guys 57 mukarihwo Saturday urute 10 cia githeri he mama he tumia tomitaga hasara no ginya mukora hasara ya mutumia irio 10 bobo kiruto kitiko na 47 ucoke murute cia gucanga cia kuruga cia nyumba riu ni gukora gwatigwo na tathate uguo tondu mwaruta mucango wa irio cia wiki ciothe muracanga na ikua ni ndaigua kadina ruo rungi muno ngoro nare ni maraia mena tubesha ni maraia micumari na ni ri ndoigwa ni kurutwa ndirarutwa wira ni ndahotire kubundithio na ngahota kuhura nyamu iho itako vibrator gituika expert wa vibrator vibrator ni ekindiraga bimu na koromu kogo tugekirwo no ni guthuka muno guo riu ri ringi ni nguka ndihingite kuria to weekend yothe ni ngwenda guthio wa Ngai rucini urokere nyamu iria iguthukaga nginya mara riu kaigua thiurura ukaigua ni ukugwa undu wari mucongi muhindi uria wari mwene wira ni amenete passionately Nikki. I don't know Ngai he just picked me na mwaka we wina mafundita 300 aikomena my engineer ni ta meri na aria makiri mafundi hasa ni ta 50 kana nakomena ni kuhonoka ndio etikitie ndimu ici na Kikuyu ona ndachita kwa ndungi makola ona ngajigire kwa pila makola Kikuyu makola na mana we ndurari ona ni urarega nginya kuia kwa ndo naiteko ndo higa ni ndirereka ri akoka ona mimi nilisema huyu makola kazi yake malaya tu yeye nguvu yote kuisha kwa na mama na malaya ate yachukua mama naenda chini nguvu yote chukuliwa na malaya ai gaiga tagiga Ukaiwa gucoka gicagi ngaiwa no nyinuke ringi akora iguru nyitete kimuvira kiu kamata iyo bolo sawa ngarigo ni kiaranjuria riu muthenya mwene ndagoire rori-ini rori ici cietagwo ndaeri cikirutwo muthanga iguithagia mirango iri hagatigara ciumira igatagati kana mirango ikohotetio ndio rendekire ngithiururukirwo ngithi kugwa ri mufuto ukinyitwo kio hafuro ni kia mijengo ukinyitwo hagatagati ka maguru ni ciumeo mutwe gicuha thi maguru me muthanga iguru muhindi ucio akenire Ngai athekete gwita ona vitu yake yote ngore wa mari yake yote ya chuma
Ile inafanya usifanye kazi. Ile inafanya usifanye. Yote juu ya chuma. Akinyara makola kwisha. Ocio nä akåmenete mwana wa må thä Ngai wa Ngai må ndå cio amenete na ndiå nä kä hä agä kinya handå akä nduta kå u akä ndua wacimani Ngai ngäti-inä Oye. Akihe gä kå bia kä u na nguo cia wacimani ngå rä ra kä kazi yako kama ngari na ndingi andika machanga kokoto andika tani ngapi jaza hapa ndereva piga saini hapa wekea mimi riu ngwira ndarutaga ngari ugituika wacimani kai ndi hau ri muthango giuka ugitwo anake aria nao magithira nji maumira na micumari mehikiraga njuire-ini mahuka makaruta kana ungi ni mahotire kuoya waiyate kumenya mahuka makahuria muthanga magathika riu makiinuka hwaini makaruta riu matiagikire uguo kuruta muthanga ucio muhindi wabici na handu iguru na icicio ni tint aroreire hau na ni ndiramoria tondu andu muraikara kibira ni muri amwe ona ti amwe ni megukuraga no mabutithie kana manyitithio kuinuka ku na kibira ri rangwinjira ri kuone kuragwo ni guitwo tu tondu agikorwo ni mahuraga ni ndu wa kwaga kuruga ri na nyahunyu ri ndakenaga muno muthuri tong'ang'a wake gwekwo tondu ndiahuragwo no atari kuno ingiahurirwo Friday na nyahunyu tondu muthenya wakwa kuruga na ndina ruga makahura niguo maruge riu ni substantiate na kuhurwo riu ndingia macukire nderoragira uguo muhindi aumire ahana muruthi akiuga nasema kila siku wewe makola unasimamia wakola wengine wakiimba masumali yangu akiuga funga yaya makono na maguu na kimbilia polisi haya hau niho ndorire ugitigana na wira ucio no ndathie kibira ri ndainũka ndaikara nyũmba ri hau nä ndarika mathä marä ndatigire må kå rå namo harä ndatigire mami witå na ndathiä njå nä ngacoka njakä re mami nyåmba yake ndä må theririe igunyå ndä mwakä re kå ndå twä te ikaraga manyåmba ma nyeki igunyå mbara no my brother nä mageretie makamwä kä ra ibati no yakä rä ya ndoro nä ndarä agenda one yarä gwakä ra ona tiwe gwakä ra mami wanyu nä ndiarä na thä na må no ndä må ndå rå me no ndå re må tä igå Kariuki wake arutarari agikorwo ni arutire rwimbo my favorite even today tondu rwimbo ru ndaruthikagirira ta worship ni rwa ndaci but ndaruthikagirira ta rwa worship nginya ni rwa ndwaraga mbere ya Ngai ngaigua ni thire riu ni ngwanjia kurira ni rwa nyunangaga ngoro tondu rwimbo ru ri no koriro ruma augaga atiriri ati mami nä cia thågå na itihåraga ikåmbä ona tonini å twere matagethåri nä karwimbo kau korathia kauga mami njeterera na uhoere Ngai no Ngai no kiitaha ngarira tondu igua tari ni ndirera mami no kamuinukiria atine cianda irobi ni cia thuguri na itihoraga ikumbi wona tunini tu utwire matagithuri rwimbo ru nä njå nä må rå thakaga rwätagwo sijui itaha rå u narä rwimbo rwakwa rwanä kä through atä no mami njeterera na å hoere Ngai ndiu ndacoka ndarora life uria tuturite na uria tureretwo he kibungo kimũinaga kauga ndarirwo ni ciao Ngai nowe unjui ndorete aitherero na gwitũ nĩ rũgũrũ Ngai nowe oma ingĩkeruta Nairobi rĩu nĩ ndona rĩu ndirĩ wĩra nĩ mwaka mũhĩndĩ na nĩ ũkwendaga nginya kuohwo na nĩ kwenda kuohagwo moko na magũrũ ndĩkĩrwo borithi hakiri ciakwa ikĩnjĩra tũthendi tũtũ tũtigaru inũka I went back home gicoka gĩcagi rĩu hau nĩho riu hoya the rubber meets the road nä ndacoka gĩcagi na ndakinya mbeca ciothe hũthĩrĩte nä ndigĩtie gĩcunjĩ kĩa 4 kĩa mbia icio na gĩcunjĩ kĩu Kenya nĩ kĩndũ ciringi ta 80 na kĩndũ itingĩiywo igetha nä wacoka gĩcagi ndacoka gĩcagi wathi gwĩka atĩ rĩu ndiakĩra mami kũrĩa nĩ kuoma na kũrĩa nĩ ngũragwo nĩ ngũkua rĩu mami akĩnjĩra inegene nowe ũgũkua ana arĩa angĩ makuĩte to makuĩte ndũngĩraikarĩrio kũu ũkue otarũme arĩa angĩ wacokia kĩgũkũ ngĩmũrarekera nĩme I have a problem na kũrĩma niĩ na icembe na tĩri nĩ ndũigĩrĩire ahenĩrĩrie mũno ndaumanire na kuhenia mami atiri ni kuri kirumi guko ria nduitwo augite ritwa ria kritikana rime mami akinjuria oriro no ngimura ni mama na ngemuria na gitikie ni ndi kirumi riu mathia kuri manga ikarathi
kana ngathie kwakia mwaki riu ri mami akiona ni turituhanire yes agithie akiora ria kuguruka biyo tondu ruga mundu mugima mundu me muru ni aritagie sati thabuni naki nginya ri ora muru uratarirwo status cio the standard cio the rogete cia kuoneria ndwagirire ukuru giteithio kana gukuru nginya wirie ni kigwa ngira kugu na matheri tough mami thitima akoro ndu wahurwo ni mami ndu wahurwo ni mundu ireke hono ukia kuhure nigetha ugage mami akuhuraga die ndona ugu iyo ni Jesse ate military camp tondu ndakeigua ciugo iria aragoikia ati murume nginya muru hatire handu tangeiganirire bari ya mami waiganagira nginya gikombe yes to ni ukuragwo haini vovaga neighbor yes gukuhonokia riu ni ndamuhigireire muno akinjira riu uria ngugwika we hindu pairetram ni anduaga wel nyandaro agithimira mugunda wa kuhanda pairetram yes menajeri witu ri njeri akirwe je marima akemamia thie kireka ke pairetram na ni ngathika na ngiro ikeno haha niho nguo ciaku na ndukana njitie kindu makihanda mahua ndio thutha wao ri matianyonire ngingira mbembe-ini ngeinuka tundirigwa ni hatire handu kwina undu thiini wakwa wiho uraregana na tiri uyu ngithi ngioya bible ya gikuyu ya githwairi na ya githungu kihingura riu ndirathoma ino rirauga ngarora version ino rirauga mami agiuka agora ngomete kanyekine na bible ithatu atire waruire riu ndi ureyatha uraiga waruire weyatha ona we ndamwona haha nena mwaturo akihura wa mugongo ngigwa ta da disconnect wa mwena wa nathi na wa iguru tondu ndiorire ndiarerire ndiokirire I was kind of paralyzed no matadaitire matongo ngimwira mami no ajuraga ndiekiri undu na akiona ore ndagagathara maguru akiona nake ni ajuraga agiteruku keje ningi kunjoya ndiki gitai na ndiramwariria no ni aguthire muno iguthariro ngigutha snake bite yes snake bite the way you can hate a snake bite yes gimaka ngirigo kayego akijira atiriri akijikania akijira therokia bible icio urie icio nicio gutuika irio ciaku no ndamenyaga ni andathira ati bible icio watherokio nyue therokia nyue icio nicio cikamuturia nginya we amen ndamenyire it was very prophetic yes though forced yes no ni ndaiguire this hari undu ati akwirire atia therokia bible icio ciothe nyue nicio gutura irio ciakwa nyue cikare thiini and that is it even today I have lived nondu wa bible Dete Bible, thomithitie na Bible, thiururukite thi no yothe, east, west, north, south, na Bible. I am known because of the Bible. I got my foundation on the Bible. So, mami ne njithamba. Nauga ndeko ndohoro wakwa. We ugwika atia na Biblia ndugigitharukia? Riu na nditharukia ri. Ngithie ngiiga mbeca iria ndatigitie ri. Ciringi 80. Ri, nginyitana na muthuri ungi mwana kero mukuru kungira na kare matogikorete gicagi mukuru kiasi. Ngiiga buchiri hau gicagi tukiiga nake yetagwo casino buchiri tugathi gwitu ningakuonia ndirikana ritwa riu niratherukire no ni thutha wa matuka na ti matuka mena kuria mari ni katuka kamwe tu mwena wa na thutha kai kwa mundu mucii ngiiga buchiri ya mitwe mitura matharigo na thufu na mara kindu gothe kia emu no ere buchiri ni buchiri ya nyama na hatira tutinirio kiro hatira ni mara thufu riu boire twabangite nayo turute nayo wira ri ni ni nguthikarunga na karau ngure mitwe na indo icio na ndiracikinyia nduka-ini itherukie nayo ekoro muthenya wake wa kwendia rucio nake ni ugathi thoko na ni ndinde nduka-ini muthenya umwe wa mithenya ri njute ya kwendia ri agiuthithia giothi kiho gikagwo kia boso ciguthitha giothi magiuthira mbia iria endete igithira magiuthira mitwe igithira magiuthira thufu ugithira guthuka kinya thaa 10 cia kiroko ri makirikia na matumbu Rosine kiroka ati ndathi kuhingura na kia thithoko ndacemani na kanda tetaga waru no na macari wa gathitu athekete akanjika u ngarigo ni kia aranjika u akanjika ngamuri uguru kuga ati kawira gaku ri twari karikiria kenda-ini uguo hatiri gutire mbeca ona 10 na hatiri ngicoka muci ngira mami riu ni kwa inama akinjira reke ngwire we bara ndiraguthondeka nie kurua teke niti ni waruire nie ndire mukagu we ndire mukagu tini uraruire riu no aria we nja ya rugiri ngai ndirigo what next
na hindi no njikirire fellowship muno fellowship cia gicagi ciothe kuhunjia hindi injiri nini I am known ungori wa andu ta pastor Ndirito ne gukwira I was known all over tondu ndikahinda hunjagiri kingi iguru nginya mburi gathi mugunda kingi iguru kana muti iguru ngina ngihunjagia ucio ni wari mutugo wakwa no tunia mahitukaga ndo muti iguru ngiuga uria gwaikara thutha-ini andu matikanaige ni numanaga ucio ni athuka mutumia kaigwa matunya ndakwira haya mami is no nonsense disciplinarian akijira kingi iguru icio haicaga na miti guku ukanirire ta mwana na fellowship na mahoya tu gwataniro muthomo kineneha kundu ngicoka na ndambo ikarokuo ngithi gwa kanda twacera kana wetagwo cege tukinyie hoi ndigwe kure ndicoka na irumina ndikuheo irio kindu tha mugwanja ri ngiuga nyinuke riu ndamenya metoro gathingira gakwa ri ndi hanene ngiona murango ni muiru ngiciranira ngima hakire ngikena muno no ngikinya hori kumbe ni murango mukure ni nduma ndirona mami ni arukirie na wotwo makorire mota na njeri itu ngai utire murango ngimenya no bara ni akira kirathire ingira ngikoma ugu gutari Jesus itinde kuingira na no kugwito ni kumagira hithi by the way kwari nginya nyamu iria citagwo nginya na ration cio kaikare amburi no gutiari na issue rucine ndokira ri ngithimukora ngimura ndenda uhe igana rimwe akihe ngithi ngigura nguku haria ruri undu ri rori undu ni ndahona ka stage kau harakirwo gathoko tana thira komaina wa kamanda ri ngianjia thoko hau tena mundu takuria wa Joithi gathoko kau gacoka mjinga ni ndanjiri ndia nguku wendia tu wira wa thitoragira no riu mundu hindi ori ti gukigura nguo ukihanane na aria ni bero bottom gwakinyirira handu andu mwahumbirira maingiha nguku ciaingiha hau wira wathukana gitiga naguo gicoka mucii ngai nie kari kirogererio turogereirio ndacoka mucii ngi ciana ici ingi cia thutha waku ithatu ni cirikirie ni igire tu na ni twins acio mari o kuu no anini ucio no marathomao nie ri ni ndandikaga nyimbo ndakomposaga nyimbo ndari na ibuku ndandikaga nyimbo nyingi muno riu mami akinja ni njuire nginya wira ndungihota ni kuina gutire kiugo itetagwo yani kukenjeriwa iko ridicule Kamaru newe Kamaru riu sida watiri newe sida watiri ngeiga ine nguguruka no ni arenda hari undu mami arandindikiriria ndwike no mari aranyonia ri ni gukuruma nacio he handu itagukwirite ni ndanyititwo ngatwarwo itano thi Nairobi ri ni ndatwarwo kothi ya tugwatira ndabudithio guthondeka tugwatira na hedges ndebundi by the way akorwo na jiko ina thina no ndigenda kufixira na hedges tairia hedges ya murango na tugwatira ungikona order no tuthondeke no tuthondeke bia number 2 ni nyendete ngari muno from day one I'm a lover of cars na nikio Ngai akuheire one of the best cars imagine Germany machines in the world I thank God amen ndathi gutura tugwatira na ngimenya gutura na njiko na guthinga ndoca gukama guthinga thaburia cia ngima ire nduriku guthinga birika ngitaraka gwatira turendia bia cigana kau magathumuni tuciringi kuringana na size ngiuria Ngai ngari imwe yuma bia cigana ndiramenya boy athiana matatu ingicietagwo wa chamchezo kijira ngari yuma 300 gwa Toyota Kenya yekirwo board by then ina board ri guka kindu 600 ngitara ni tugwatira tuigana twathumuni tukauma nyamu ino tukagura ngari yo ndagerere mahutini ngiumirira handu he munanda ngiura my brother we hau ri aha no mami onake ucio mutigaire tondu riu no mami ndakuhura getaga my brother ariwe baba wanyu ni mukuru by the way hanago baba ona noguo twari naguo yanake ta baba wanegagwo marua na ndugatumure na mandikitwo ta maria mauria ati kuri macaria ndatuma gitahi toni anemete akinya ikanake uria ukwenda umuhe hadabu na mandikwo ni mundu ungi ringi wetwa wa itura ukaneo riu tondu my brother thomo ogu arikia ri akorogera oneka marua ogu ukaigwa vo nikimureka na mukuru ukariyoka tungumani ugatugutani ugakururi ukatwiro muti atendekete atia mathi ati kuri macaria ndatuma gitahi kuri we tondu ni anemete ukonja ndika mukurehe icio akiriki oguo withi uri to ngudi
ugakururio kuguru kana guoko agithi gwetha muti ndangĩtũraga eure ndora au ri ngĩtwara gũtuma iratũ karau ndiatumirwo na muthenya umwe amino na mweri umwe kumenya gwĩkĩra kĩraka na kũhũra coro na gũtheca rĩu nĩ njũĩ ũguo ngiona ngari yakoretwo yauma yarĩ yetagwo Nissan diesel nyati na nĩcio ngari ciomire na bureno cia mbere thikarĩte hau ngĩigua rori yagamba atĩ ngĩrora hai ngĩigua ciaumĩte ciarĩ na kĩongo kĩerũ ũngĩkorwo warĩ kũu hĩndĩ ĩyo ciĩtagwo nyati Nissan diesel nĩyo ya mbere kuma na bureno ngĩteng'era nginya harĩa ngari yarũgamire ngĩkora ndereba harĩ na materu ũguo na ndamuonaga na rori ngĩetagwo wa Gatũthũ nĩ akuaga iria na kũu gwitũ rĩa KCC na ngari cia mũndũ etagwo Daniel Mũkũrinũ ngĩmũraga mbia rĩngĩ akĩgambia ngĩmwĩra ndũkire kĩng'ambie ndarekire ngĩmenya kuma hau ngũthiĩ gũthomera ũtereba nĩgetha ng'ambagio ũguo rĩu ndacoka mũciĩ ngĩra mami ũndũ ũngĩ ndĩrenda ngwenda gũtuĩka ndereba akĩnjĩra ndereba ũtwarithagie ngari gũkũ ngari wĩrĩga kuona rĩ ngari ũguo kawĩna kĩongo kĩũru kau kũhana atĩa ningĩ ndereba itwarithagio nĩ mũndũ tawe ndwambia ũrĩa ũkĩe nyama gĩtwo marĩ marori agatagwo guo tarĩ rũnyondo matereba magĩaga ona gũkuta mongagwo nĩ kũma ndereba hana tongagwo gũkĩritũha ndũgũthiĩ driving mwana witũ aca nĩaregire niĩ ndiũ ũrĩa wanyitire at night hakiri kĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ũtukũ ũyũ rĩu ndũkambĩte gũcokia thutha hanini rĩu tũthi fast forward ngĩmwĩra heigana na ndaregire akĩne o rĩngĩ na kĩnja magana mau no makinya merĩ ndĩmwĩtĩtie no ngacokia ngĩoya paper bag iria ciarĩ kuo tene ciahingagwo haigũrũ na kang'i na ciarĩ kamũnyito ciakorwo icoretwo burusiri ngĩikia burana ndarĩ nayo na mũbuto ndarĩ naguo ngĩkũra hĩndĩ ĩyo ndĩhumbĩte rĩ ndahanaga gacoko burani tondũ mũbuto ũrĩa ndarĩ naguo nĩ ndaovergrowĩte gũkĩra koguo warĩ kuota haha kũgũrũ-inĩ ũrĩa njogogo na guoya wĩ thiri kuota rĩu inyuĩ mũrekĩra fashion niĩ I was forced to do so inyuĩ rĩu mũrekĩra atĩ nĩ fashion niĩ nĩ mamaica si style aca njĩraga mbĩtua macaria ũhoro kambuni ici cia nguo cia atumia cia thĩiniĩ nĩ magĩrĩire kũniricognize arĩa mahotire matumaga nguo icio cianyu tondũ niĩ nĩ ndainventire thong nĩ thurua rĩaku gũthira ĩgathira mwena ũyũ na ũyũ ĩgatigwo rũtumo na nĩyo ndĩ nayo thukuru niĩ ndathoma na thong rĩu mũcoka mũtũticae gũkũ Nairobi I am the inventor. I should be honored. I should be honored for it. You need the honor. Andũ acio mamenye nini marute ndia harĩ ni ndagĩthoma ũguo wĩ bare ndiũ konekaga ta wakĩtie matawa ma breki tarĩ breki ũkinyĩte matawa ma thutha ma premium ũra nĩ thĩna kana nĩ thĩna ũyũ nĩ mũingĩ rĩu kaba tũtheke ngai rĩu oya nguo ũhiana gacogo wathikũ ndiũĩ ngĩendire mami ciugo ici mami nĩ ndathiĩ na nĩ ngacoka no ndigacoka na magũrũ ngoka ndĩ thĩiniĩ kĩnjũrĩ thĩiniĩ wa kĩ ngĩmũra wa ithandũkũ ngĩũka gũthikwo kana wa ngari but I'll never walk here. I won't ũguo ndathi tiguo agĩkwĩra no anga ithandũkũ ndaririe akĩreka athi ndakinya mita ta 10 akĩnjĩta kĩnja gĩtahitoka kĩnja kũu wathiĩ rĩ gũtirĩ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa wathi kũrĩ andũ he andũ gĩtĩo andũ nĩo indo acio wathi kũrĩo nĩo indo na gĩkũyũ rĩ nĩ gĩa kĩũnũhu wĩmenyerere indo ciene ca etha indo ciaku na andũ nĩo indo thiĩ ũtĩĩ andũ ngĩmũra nĩ thengio ngĩkũra wakĩra rũgano rũraihu wathikũ ndakinya handũ hetwo ha kabuteni nĩ hoĩ rĩ kabuteni ndingĩkoĩ ngĩkoma nyeki-inĩ ta mathaa mana tondũ na ngĩkĩra bara nĩ ingĩagũthirwo nĩ ngari ndarũga harĩa ndarũgire manyeki-inĩ ndiokĩrire ngĩkoma ona ningĩ confusion harĩa ndagurumũkĩire ngĩona rori ĩrũngiĩ stage yathiana my brother onake nĩ ahurũkire angĩrora KXD ngĩona mũturitwe harĩa ngĩthiĩ ngĩũria ndereba he mũturi akĩnjĩra nyue cai hau ngĩkora nake nĩ kuma arauma ngĩmwona tũthiĩ Nyahururu kĩnjĩra haica igũrũ ngĩhaica mahiga-inĩ yathiĩ gũtwara mahiga rĩrĩ wakĩa ndege koine-inĩ wakĩa ndege na kũu Ndogino tũgĩthiĩ nginya Ndogino tũkĩ off-road mahiga tũgĩcoka Nyahururu town akĩhe ciringi 40 angĩmũrĩ ici nĩ njega rĩu ndĩna igana rĩa 40 ngĩmenya rĩu ngĩmũra ndathi Mũrang'a
ngigira ngari yetagwo Good Samaritan Yes. ni ndenda go save bia ici tondu ndi ndirara kuna atia koguo ngihuthira wara wa kwira andu acio a bathi ni ndina ciringi 10 tu manjige Nyeri mukorino ari hau akitikira nake ongi nari brother ya Simon Ben ri akinyitwo ni ngoma twina ku njira-ini twakinya handu hetagwo Hamaina akiuga we orire bia cigana ngimura 10 ni urongerera ngimura ngiugire ndire na ingi kiuga kuhura bathi uma ndacukithirio ha kongo ngicukithirio ha kongo na nikimenya ni sawa no muthenya ti kindu kenda-ini watigo wathate ngiona ngari cia makathiko ngihoya lift igithii nacio ciakinyaga muiga ngĩigwo muiga hau ngĩoya tũbathi twĩtagwo adjudicator twa Nyeri ngĩrĩha 10 ngĩingĩra Nyeri rĩu kĩndũ 5 ngĩikara Nyeri ngĩciria no wega ndĩe rĩu ngĩingĩra mũkawa ngĩona mũndũ ena soda ya green ndionete ni ndo o ici ya njiro na ya red ya orange ngĩona no ya green nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ nĩyo njega na ndete indathi ni ndenda kunda soda ta ĩyo ũrĩa ndaigurĩte hekundire merĩ tondu wetia Tusker crest ngĩigua ni ona ndingĩhota ngiuma na indathi rĩakwa ngai wamba wahĩa ndahĩa hau mau nĩ mahĩa ngĩthiĩ handũ hangĩ ngĩetha cai rĩu finally ngĩingĩra ngari cia gũthiĩ Kandema ũrathiĩ kwao ndathiĩ ũguo gũcaria andũ aitũ ndathiaga kũndũ ndathiaga na kũu na haca gwitũ andũ aitũ maumĩte kũndũ gĩtagwo Kanyenya-inĩ rĩu ndathiĩ gũ trace back kũrĩa twaumĩte kũrĩa mami maumĩte na nĩ mahe my brother nake wathiaga na matatũ kũu koguo ndamenyaga ndathi ndamũkora rĩ wĩ sawa so ndakinyire Kangĩ mathaa 4 ngikora no ngari ĩmwe ĩtigarĩte no ũrĩa ndakorire nĩ amenyire marutaga wĩra na my brother tagwa Jerusa akĩnja ingĩra tũkĩambata ngĩmũria my brother akĩnja thina na ngari cia Nairobi ndarĩ kuo kumbe ti kuo rĩ kũndũ kũngĩ rĩu ngũkwĩra ta wa Kĩrumba hau nĩho ndoneire rĩu ngoma tondũ athire akĩrũgamia ngari bara handũ hetagwo Gĩtũgwa akĩnjĩra your brother rĩ nona nyũmba ĩrĩa ĩyo ya mũico kũu nĩkuo gwake ndathi ndagũthagũtha rĩ ũkiumĩra mũtumia ngai ngĩmwĩra niĩ ndĩ brother ya ng'ania akĩnja nĩ ngũiguaga na nĩ nguonaga mbica-inĩ na kana kanini karetwo ta mami kanini piũ nĩ kana kanini ko kana ta kena mũting'oe kana kanini ni very delicate ndingĩhota kũnyita niĩ kanini gagũciarwo tagathi nĩ kadelicate mũno kena mũting'oe kanini ũguo ngirigwo nĩ gatũĩ kau ngĩona nĩ kana enako akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũguo nĩ mũraiguire ngĩmũria kũigua atĩa haya tikĩo watũma gũke ngĩmwĩra kĩ akĩnjĩra tũiguĩte hai mũrũ wa nyũkwa nĩ arohirwo ngai kũu ira mwaka na mĩeri 8 ngĩmũria atĩa na rĩu nĩ ũrĩa ngũkaga kũrĩ we ngĩona rĩu nĩ nduma rũgendo rwakwa ruothe nĩ mũka nĩ mũka wĩna kana ngĩona nduma oho nĩkĩ ndiũĩ nĩkĩ wathiĩte ngano maira mau ma bara reke ngwĩre mũndũ a Ngai ngĩgũthwo nĩ kaba ũhũrwo nĩ mũndũ no ndũkagũthwo nĩ mbutua hau nĩho ndagũthirwo nĩ mbutua ngĩmenya rĩu wakwa no atoga ma Ngai ngĩrara na warĩ mũthenya wakwa wa mbere kũrĩa thũkũma na ikondo na that's my best meal mwĩna ikondo gũkũ niĩ nĩ nyendete ikondo togwetha handũ gakorobia I love avocados rĩu rũcinĩ rĩ nĩ ndokĩrire tene mũno tondũ ti nyũmba ĩkĩrĩ nene ndakoma gĩtĩ-inĩ na gĩtĩ-inĩ nĩ gĩgũkũnjaga ngingo wona andũ aingĩ mahana ũguo menye nĩ mũndũ akomodetetwo kũndũ kwene na arara gĩtĩ-inĩ na nĩkĩo ona keca igĩthio mũno Nairobi nĩgetha narĩ wĩgathĩre narĩ stretch at least ngingo stretch ũtukũ rĩu rĩ ndokĩra rũcinĩ ndaumire nja he handũ harĩ na mũberethi wathambagĩrio indo ngĩona mũirĩtu ngĩmũgeithia ngĩmwĩra nĩ njĩtagwo JJ kĩnjia njĩtagwo Njoki ngĩmwĩra ta njĩra harĩa he kanitha wa maĩ maingĩ wa andũ a kĩroho akĩnjĩra ĩno nĩ idi no ũthi gũkũ nĩ kwĩragwo mũno kĩgoco korwo nĩkĩo ũrenda no kanitha Pentecost ũrĩa wĩ hakuhĩ rĩ ndingĩhota kwĩrĩra nĩ haraihu ngĩmwĩra ndwara akĩnjia nduta wĩra gũkũ niĩ ndĩ mĩidi reke thambie mwana ndĩmũhe irio tũthiĩ mũirĩtu akĩnjĩtĩkĩra ũguo ngĩgĩa na beba harĩ we agĩthiĩ agĩthambia mwana akiumĩra we walked like 2 kilometers tuka tũgĩthiĩ handũ haikũrũkĩrĩru tũgĩkora buru tũkĩingĩra niĩ noigua ngoro yakwa nĩ tumbuthĩkĩte rĩu biũ na ndĩraigua kai tũkaumĩrĩra kũ then where is the hope
na he muthuri warumanaga muno gwitu itura anyua njohi agoka karumanira hitu gitini agitaraga ciana ciake ng'ania ni ndagitari ng'ania ni engineer ng'ania ni kina ng'ania akorota gwito korio gukuri ni gukauma umwe kamutura muri go ni nda miakarira no ni ndiraga ngai ni gukauma umwe na ni ndetikitie wa mbere he maundu mere ndabilivete in ni ngari radio-ini tondu ndaigua kaka ithimu hakimu makiaria radio-ini na muthenya umwe ngiohora radio ya my brother yothe nduti andu acio na njoku andegwa na wanjikwa Kariuki. My brother kuri radio pieces. Ngihoro bara kindu tani 4.8. Ando kwakuyokwe ndendaka kuona andu acio na nindaugite no ngari ya radio-ini. I thank God today I do. Amen. Nindatwaraga mami thibitari ndo alsas ngakimumagari ndo guthi kumwera raini nindendaka gugatuika ndagutari nigetha thondekage mami atige guturwo gwa turagwo twira-ini na aturwo ne kurumwo nginya ni mikora na ona kurera ogwo it was just painful for that. She went through toughness. Na ngai agigiria ona ko ndarekire nduike ndagitari wa medicine ni anduire ndagitari wa philosophy. Amen. By his grace. And I thank God for that. Riu haha ri ni ndaje gutara kuria nyumite stress na atia na hari ori na hindo ndemo injiri superior super na chapa neno ile mbaya ndaigira kanitha ucio gukinya hinda ria geni mageithani ni ndiageithanirie ndaiguire maithori ndoire guoko guo ngihinga maitho ngiina rubura mutheni wa ngai rugirwiragwo theria meciria makwa njikage urio kwenda ngeria na ngenyua tiga uheire ndirike ndu murungu ngirikia rubura kanitha othe ni kurira warira. I also busted in tears. I don't know why even today gukihunjio gukirika nie na njoki wakwa na kana tukiumagara pastor kwa agitumana abia uyo pastor arudi pastor haya ani ndiramenya ni ndiretwo tondu ndaro mujiristu kawaida ngirone ni ngira njoki tucoke njoki je mathaa ni undu wa mwana ari reke thie nigetha ngahe mwana irio we githi ndukuhota gucokora tukire ngimwira can I tell you something tutionanire na njoki ringi na ndiacokire kuu ringi from that time nderiro jeterera hauja hagiuka mutumia akija hedi yo kuinaga ngai anjirire ndiwa ihe ndikahika mwana iritu eri ni anyongerera kahika ngi ngai ndiwa ihe igiri eta muri tuta kusofia kumura mwana wakwa mucie ethambe ni ndiroka magitigo bodi ya kanitha riu ni ndoerwo kuma hau uyu wakuoya no foster mother ari mutumia takwa wanjiro andu ati akaine Esther gitugo ngithi gituguri Esther she was known riu ni nginya andu aingi na kumwe gitai wa Esther ate she took over me gicenjerio guo gicenjerio muturire ngigia na exposure ngeje kunyitithanio na andu who are they who is where ohunjie riu dia githi mundu wa haicare fwengi warogotwo kanitha amen ogwo rio tore ngioya cokora ya Nairobi uthambie ta mwana waku kamwana ukiadaptwo ciana cia kiki jitikira makinyenda ona ndungiuga ona ndungiugire ati tutire blood sisters na brothers ate na gicoka kijithira wira kinduma kumurwa nyina thiana matatu guku ngiuka ngithira matatu kiasi na hindo no ndirahujia muno katakata-ine kau ri hau he muiritu wa itura riu etagwo Mary ni sister ya mugo mugo ndugikorwo ta mugo Gerard wa Urithi Homes nake riu tothi fellowship ni ndiraina nake ni araina akijurite riri ni ukorwo wina nyimbo ciaku ngimwira nindi nake na ciake tukirana tutikihura korabu twi mundu wi bia aca akijire we tuthondeke nyimbo tuthi tukore mayanko anko yake ni micuki brother ya muheshimiwa tugithi kwa aniko kumwira horo ndaru ndungigire sawa ni akihurira Jeni Queen Jeni agitwa visi yake ha yari ha stadium hau hu niho ndwatuganire na Jeni tondu Jeni onake no mama we they share that yes they are relatives ni cousins akimura Jeni ndero unyite Miri na mwanake we menake nyimbo cio cia umahurire na bandi yaku umatore studio na 10 yothe on me you are right Rede wajara haha haratwira ucio nowe wa murekonderia nyimbo that is it they are relatives you are very right ni aniko yao riu ni nani ona riu ni nani ndiramwita aniko na mamu wa Jeni yahurukire ndimwitaga tata we became that close moina ona mugori twikoro tu brothers toka toina Nairobi riu ningi ndacoka Nairobi ringi haya niu ndoka ndi ku record
riu ni mundu arabwengi ona hindi o ndikara kangema ndakihunjia muno ndatika nda make friends da wide ni ground ya kwa evangelism mishamanio ma crusade nyamu icitagwo weekend challenge mathukuru eko ni mathukuru maingi muno ndirahunjia ministries ni irajita no ya wena wacenjia ndashuti riu haya riu ni ndoka na Nairobi na ndi mundu ona aria turathie twari nao makanga na aria twari nao mahiga-ini ona tutirona na ngi twacemania kukona na maria hunyuku muno na Ngai waku ni oka ni riu ri undu ria makirie ri ndikibira ri ngiaka ri ni ndonete mundu twamire wa mbui Moini mena toro menansi mokite kanitha wa Dr. Kafashia wari haria Madaraka Estate ni hindi ndina nguo cia mijengo nginya thimiti matingamenyire ndamunyuku uguo ni ngimeririria ngiona praise team na keyboard ndona haria mathabahu ngoria Ngai mani ukahe mathabahu ta maya muthenya mwene ngona gita ikihurwo ati ni pastor kuo karura Dr. Kafashia ngarigo uyu ni mundu uyu bishop uyu na ndingimageithia ni giko ndio nira mundu ohithagia ikikafu kia muhothi ona kirehetwo kaje kuka nimefunga hiyo kikapu isipitie njia ya kwangu sina kitu ya kuweka kikapu gitikagera hau kanoge tu mbere ya Ngai gikahituko na niraronera haho Mungu gikahituko we ukifusha busha geta getuni riu ri no wacemania na magegete njire ndacemania nao riu rire Ngai andu athondeka miaka 5 ndacemania na miro wa mbui riu ribarori ndimuini ona matiamenyire riu nini ni ndiramwira I met you someday akajuria ko ngemuririkana kinya gituo kitagwa Kafashia metitwo kuina riu undu uria munene ni ati miro wa mbui ucio ri umenye Ngai na maundu make ri nini ndacokire kumuhithanio hiki ni pastor amen mundu ndoneteecerebu we hunyu Ngai abatagia mundu reke ngwire don't give up ndukanaikio moko ta imagine kanyabati macerebu maria ndakorire ngikora ni ndohithanio hiki ate Ngai anyabati akinginya level yao amen ngikora ni ndira marutira magongona hindi yo twaina ri ni ndaikare na Queen Jane gwake mwaka na mieri 7 rona hau ribarori andu majita kahika Jane ni ndatumagwo no hamwe maingi Rugweti Wateira DK Kegia othe kahika mwana kau ka Jane die gwakana die kwa matunda dikona uguo ndari kahika hau maikaraga handu etwa mutema uki ginya eva maina andu mete atia akoja wewe oka eko Jane Ngai wa matu na gothindasi cia Jane tukaikara murango-ini riu ni ndajeru isi riu no amenyana na Kegia Rugweti ate Kamaro gutumwona tumwe ati mwina DK ona ko ndiraria makiaria no ndimenya gore gwacokire gukigarurukana I got me myself ministering to them ate tondu riu ni munene wao wathi atia was the miracle I don't know tonida kuri ginya maroka kanitha ndimahoere othe inia ndasi ngia gospel ahoma maingi acio ngituika senior kuri ngituika bishop mu pastor they na magitikira they agreed ginya ngoro ni cia mundu wa Ngai na God ge change tini maratuma no ndimatumire and they agreed timo na mburu ngeje kumekira magongona na mwana wa timo na ni ndathikire na muraya ni ndathikire mundu gwitwo makivi no nie most of them muthako kigarurukana woka Nairobi ri nigetha ukinye kuhunjia na guthika andu acio na kunyitithania mohiki mamire wa mbui ri urahunjia ku ndiahunjia riu ri ndoka Nairobi daina ri ni ndageire na andu mamenya uguo na muthuri wa tuteithĩtie anko ya Queen Jane wikorwo gwi kanitha ni ndemo injilisti free tondu kanitha citu ikirikisa ndathia ngathoma ringi kwa Muzomba Dora Cinema kana kuria njititwo kuhunjia makanitha kundu na kundu no hagikorwo haria ndimenda kuhingura kanitha kangima branch wanaenda kuingira kundu ground ijeru makiona mundu ungipasua ku no JJ I was sent back dikire na thina wa guikara ndiragikara na maitu Esther na ningi thiki mambo raisi kumto ne hujeti manjo ya do geje guthondeka fellowship na kanitha tukianjiani riu ni twauma furu aya riu ni mwahingura kana tari sprinter tari split but which it wasn't so utiri mundu twaringiriria ume no mundu rawendaga kuma na tukihingurani
na tukihura crusade nene muno kange matauni ewo vitu ko ini cio ndu uyu ri ate marora makiona ndini na uigiririki kai harafu no tore ciuka ndini na uigiririki wa gutuo pastor jagiro gwethero mutungatiri ngigoro ndio kou nini ni ndahanda gitina nini ndambirire fellowship ici then wakaniletea pastor oi na ndio nira rithina no thutha ihinda siasa ikiingiha na scandal was cooked and ukiheo kibonoko ni maundu kengwire werirwo ni kiweka ndakoretwo ndagurirwo riri ni yuthi na kariko kameko aga stove kara kahoragio na mwaiga ndie kani cio ciarehire thina gwituka ni romba na karari kiweka uyo rona teingirwo ndu ungindoro oguo ri oya ungenia kiucira ki ngikora hemo yuthi wainokia ona ndieriro ni kuinokia watukire tukihagire tene mundu mumunyire tukigeria niongo crusade ni kaire mwene ni njika ikarire no nake agitikira kuruta wira maheni ukivutwo ngirugamio suspension iyo ri ngicoka Nairobi bishop ura wari kuori nenda betagagere wala mbere andu makiamurwo ri kwamurirwo andu aingi na ndari wa kwamurwo no ri twara kwari kihitho my name was missing ndekiro na saito kiro kasarani aikora ndariho no rikarira saito tibire comes a time ekito kaundu ni nyayo na kamotho aikora ri twari tiriho thini wa office ira thondeko ya na hindi ni kanitha riu ndekirwo ri itinga rikimerio ni njogori uguo niguo gwekirwo no kano ikimeria itinga ni ariganirwo ni kuhoria rikirurumira nda njogo egiko riu ana ona uguo manjikire they thought they are finishing me ugicoka Nairobi bishop wetana ndinanere anjikire ri tokiuria where is the young man who interprets for me akinyona akiuga yes come maguta mara matigarite cuba ugitiririo ate riu ni ndaumire na maguta amen na ngiuka Nairobi ngai akindeithia ndakora bishop uria ndakorire akinjira no tufanye kazi ngirwo ngahunjia munyu ngiuka guo githurai finally ngireho haha riu ndatoragwo tu transfer ndu akupasua wira muno ngireho haha Mathare haha Ruru hau kianda ngikora riu ni kwina andu ingi aguku abaruhia na mena nginya bendera na ni marina kiundu itangihota batarabubu katundu ngina fana maina rwimbo tumokirie muhunjia ri makihoya uguo ri bwana ngigera thutha wao ngiinuka riu matianyonire kai na gitika na ngirisign riu ngiuga ndikuhunjia na kanitha cio I stayed in the house until later ngai andeithire ngithamira na guku gitaru and I started my ministry priesthood no ndambiririe na bishop ungi witagwo Kimani ngihingura nake agicoka agithie Ruraya gitaru gukigia na challenges nene muno kundu uiguaga ngiuga ndari na cirika over 100 na mahotaka ciringi 7 ndirariha nyumba twina Elijamira hindi iyo ndirahota kuriha mira ndirahota kuriha kanitha ni urahingo ikiro kuburigire tugathiĩ gucihoera na anointing oil na cirika mararuta 7 bob na anointing oil ndirahingura igathi kwa mwene aragia githungu kwanja muriu na ithuĩ githungu tutirakobania wega riu ndirikanaga hindi mutukire town kwari bara cia saba tukioya ngathĩti tugikram ciugo nigetha tukaria na Land Road tondu twamurite turarehebia mande na tondu tutiri twathire tukimwira ngathĩti yandĩkĩtwo akiriri chaos and pandemonium in the city riu twathire kuria ngira muthuri ucio due to chaos na mira akiuga and pandemonium in the city we could not raise funds to pay your house okay you are matuine yathire no hau tona haria tarakinyitie gwitho ni moko igorerwo ni ahingurire ni tumenye it's not a residential house it's commercial that's a commercial house otherwise yari challenge gitaru uru ni kudonera ruo rwa thina na kuhonoka na ruo rwa ingotore pio no mundu gwitwo Jode ni athiaga kaina Joy Bringers akahura gita akagerera hau na ringi na kanuthu kanyama mukona tari thahabu
And kuma kou to cut it short. Yes. Tutirenda go cut short. Kaba tugie part 2. Tutakire turaingira media. Tutakire turaingira ihoya. Tukuraihu muno tutingefasha fasha. Tutingeringa rogano rwangu. Ai the goat. Not possible. Not possible. Reka tothi kahora. Gitaro ri bari matuko makurarira. Yes. Kuhoera mai. Ukamahoera uguo kauga uria mundu ahoyagira ndibe ukanyita uguo kauga to we watuire mai ndibei kana ya gariri mai maya twanyua tuigue kuhuna na tutikaigua ruo rwa ngaragu ni kuhuta tukanyua mai na ugakoma riu tukicoka tukigana mutindo ngi wa gutaima kuria kwi macakaya kwa hiyo hara heragwo andu a nyumba maingire ni undu wa kwaria ukaingira na ndui wa nyumba matakio ini andu othe ona kwanyu ingira utangikimenya riu tugakiria akiria ona hendo ringi hendo gukwiraga ndio tu katwaina ri hako ina hena handu hangi tucoke hau tondu riu ni twatigana na miri kaseti twina cio media hendo ni thina kuhurirwo kwari redio imwe tu ya thirikari na yaragia rucini anga ithaa rimwe Gikuyu na ni dominated na ma producer ni ithu producer tutino no hoti koguo twagayanire kaseti na mundu na miri arore njira yake riu hendo ndaikaraga Githurai hindi imwe Ngai akindeithia nyumite na kuu rugongo ri ndanjiriria gucoka tumiako twa kibarwa nyumite 44 nikora kirori gita group Africa Githurai stage maroria andu ciuria makamuhe iheo kiuria kiria kioririo ri no ni ndahotire na hari andu aingi biu ngiheo kamera na iburi na t-shirt na ngiri ngimenya oro wakwa ni wathira ona Ngai kugura nyimbo ngeja kuhura mbica Githurai guthii kuma ngara gutiara ringi ruta riu kuruga reri guthii kanitha wa Pefa kwari weru mutheri no riu thina ucio ndoni thina munene muno tondu ngitiga wira ucio ndashinire mbica 7,000 Ngai tondu rahura gatwarira mundu akona gakura kai woka sadi ugagicoka nacio hagi sadi ukamukora ndari ku matio ya kabisa ona ni uguo riu martiro ya ma ukarigwo Ngai na ni printire Ngai na the black and white ciari cia kara na koretwo twaingira kara riu ri kamera yo ndendeirie Pastor Karanja oinaga muini Pastor Karanja waro independent model how much aga kindu ngiri no kindu 900 kana ona ndendia ri ni kaseti ndekirire ngenje riu kurura uria aini moruraga kakara guthi thoko cio gutire thoko itoi riu tukinyitana na muini wetagwo Ria warukira na tugakirumirira ini aria mari hau kabere ya Rumasi indethia ni nguyaura tukianjiriria uguo na hinga ni design tugathi handu tukaina waikaina ciaku na twina mira waina rwaku ukaheana chance ugaikora ku mundu agia FIFA iki ni moina handu ndunendio na ki riu yangi ni wegwe kuheirio so it was a life of mathina ni muguthi kundu ta hindi twathire kundu gwitagwo Kigumo tutiendirie ona ki ithuothe riu kira udire tuthiururukirie itanatharuruka ngimoria ni aigana mangenda turare kwao hakia andu atatatu tukira mutumia urare mukuru tukiona ndangitwika uru tugithi kwa mukuru ucio mugikoma ku tukirara ku aria etire ire tu angi hau arimu magituhe mariri mao nyumba cia arimu magioka koma ku rucini tugiukira tukirora ya kangari ni guthiruruka ugikona kindu na ringi mwakoro murathi na muini urendia muno mukamwamuka mugatigana nake nigetha tige kumukunika riu tugithi tukirakia warukira na ndia rwimbo ruharoragwo ni kumia Ngai munyumbi riu ngianjia nginya handu riu twathira na kandaitagwo mishara nigetha na riu kifuture Ngai akindeithia uguo later on ngithi kundu gwitagwo Mwimuto na ndahunjia Mwimuto miaka 3 and then bara ikiingiha cia kiriu ku ningi nyingi muno ngurire maria moru ndigukuhe mothe utirie Mwimuto oroneke gaka ciingiha muno undu I kind of lost every what I had by then and I decided not to serve God anymore nyiterera hau ni ndirenda guguthaitha ni thaa 7 na ndagika 3 a week Friday Thursday wengima utige kuoya ndugi tutiga uguo turakienda riu ni wagwa riu hau ndirakiona twira-ini imwe riu nawe haha warega uhoro wa Ngai wagwa ni nguka hindi ingi ngutaririe ni ugwitikira Thursday twikire part 2 not to the part 2 how I picked na uria gwakinyire today I'm a holder of master's degree ta njira tiriri no wauga riu ndukuhunjia ringi ndikuhunjia
na ngikara for about 2 years. Tukwenda Ngai ni ukunyua njohi wewe wagwa ona gitumi kia nyue ri kunyitirira hau niho tukanjĩrĩria Thursday Ngai nĩ agũtũkinya gitumi kia nyue nĩ mũmenye nĩ ndagwa tondu njĩra ici ciothe cia kwĩra andũ ndĩ mũkũu matingĩnyita na njĩra Mwathani akumio ngafunga gwĩta bunda Ngai kagwĩta nyamũ yothe njĩra Ngai akumio ngakuruma wa mũmena rĩu kumuonia nĩgetha mũmenye nĩ ndagwa mũdiru nani yes ndaumire Cimbari Barori niĩ ndio ũrĩa njohi ciĩtagwo ngiuma nayo nja bara ũguo andũ mahĩtũke makĩngeithagia mamenye ndirĩ mũhonoku na I'll never dare. You were in your last moment actually nĩ kwĩite nĩ mũkanda it was suicide niĩ nĩ ndagũthaitha Bishop tondu Ngai rĩu nĩ akuoire na rĩu nĩ tũgatheka kidogo matu ĩtĩkĩra you are the third to have a part 2 the rate Kiris Kirubi Evangelist Ruse wa Ngojiri na wa mũico wa gũkorwo goat gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgatũhe ũrogano rũu rũngĩ tũtikenda kũigua nĩ tũgathoma mabuku nĩ ndenyihia na ndagũthaitha wĩtĩkĩre ngũgũtiga na gũkwĩra atĩrĩrĩ Jeremia augire ũũ hĩndĩ ndamenetwo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake na ngatuĩka kĩmene ona ngauga ndikaria ndeto ciake na ndikaria ũndũ ũmũigire hĩndĩ ĩyo ũhoro wake nĩguo wanjinaga mũno mahĩndĩ-inĩ nĩkĩo wonaga slogan yakwa yandikagwo a man of all seasons akoni poster how they andikagwo I have fire in my bones. Amen. I have fire in my bones. Even today there is fire in my bones. Amen. Na gutiri kindu kingihoria gutiri level ya poverty kana yotonga that can quench that fire. Amen. It was in me even by that time. And that's how I just bounced back strongly. Nyitirira hau tugoka ko bounce back na nĩ tũkahoya Ngai agatuhe ithaa rĩmwe na ndagĩka 50 tũkarĩkia rũgano rũu. God bless you. Na tondu you don't believe in theology na hatirĩ handũ ũrathiĩ reke tũikare na rũgano rũrũ tũkeyugagĩra in another 50 years or 60 years ĩrĩa Ngai agũkũhe. Rĩu nĩ wega nginya mũndũ ũtarĩ wa mohoro gũtambũra ongerere sentence ĩngĩ hau atĩ nĩ nyuma gũkũ no nginya ndangĩhota gũthoma auge mohoro manjĩrĩria ĩna ndagĩka 6 tondũ ndangĩhota gũthoma mohoro wa andũ matarĩ gũkũ anga tĩndĩ nyoro amatangi mauma haha I am a spiritual father in this land now. Amen. I command a section. Ngai atukinyanĩria part 2 Bishop Ndagĩtarĩ JJ next week Thursday na Ngai nĩ agũtũkinyanĩria. Amen.